Ndeto yothe twarikia gutaririo ni Njoki wa Gicana ngwihoka no ahota kumenyita wega na riu ihinda tariri tugithi gicundu giki gia gatatu ngwenda tukorwo tugitaririo nyanya yathi thoko ni njiguaga andu makauga ndugatwenderia greenhouse ithu tukwenda ya nja tatwire ngurani ikoragwo iki andu aingi matimendete muno wa mbere igoro niguo tondu ni nyanya thaka ndihana iria ya nja ni ndungu na igoro koguo andu ni maregaga nyanya greenhouse undu ungi nyanya greenhouse ni iruhaga na ihenya ya toro market-inĩ shelf life ni iruhaga na ihenya kuri iria ya nja riu nikio ukikuigwa mundu akiuga uguo thoko ya nyanya no nyende tutaririe hihi ikoragwo ihana atia na hihi tari umuthi ni andu ariku koragwo tegemeire ni meguka gukugirira nyanya kana mwendagia ku City Park ni kuo customer aito mari nio tutwaragira nyanya hwaini ni muona ndina kirori hau hwaini twitwara nyanya City Park na he nyanya ingi ruci-ini tugatwara kundu gwitagwo Tara ndunyo ya Tara ni turi irima hau Tara o rucio hwaini kanoke ni tugatwara nyanya ingi Rimuru no turi irima hau Rimuru na ni turi Rocos andu aruai andu akayore andu kwa muthuri uria wa Endarasha kuria More magiraga nyanya guku twi customer ingi magiraga nyanya guku riu acio wona na ngari haria maragura mekugurira guku ni challenge iriku nene muno wana korwo nayo thiini wa urimi waku kuma riria wambiriirie mugunda uyu kufuradi kwa nyanya kufuradi kwa gitunguru ta hindi iria corona yokire ukona nyanya ni cia furadi ukaigua kagio rumuruti ne kuria Roitoktok Rombo Kajiado nyanya ihana nguya ukaigua nyanya riu ona ndiragurwo na kilo iragurwo na kireti kingi kiigana mundu na kireti kiu wagura nakio nona no endie ciringi 700 na 700 mau ni mari ungiendirie nyanya ya gato ni nguritwo muhari-ini wa mbere wa kwira andu aria ethi twitikire kuingira thiini wa urimi na hau niho njitanaga ritana ngakwira we wi mundu mwithi ni wega ukorwo ugithikiriria pati ino nigetha ukorwo ukimenya hihi we wi ta mundu mwithi no uhote gukorwo ugicerera ona ruhonge ru rwi hau gwaku rwa Equity tondu muno no ugikorwo uhetwo mugunda no ukorwo nduri na capital ni wega uthi wikare thi umathikiririe nigetha wone atiriri hihi ona ni magia na kindu gitagwo capacity building ya kuhota gugwaka we wi ta muyuthi kana we inywe mwiragwo rika nigetha tuhote kwambiriria urimi tutakorwo tokuga ati aciari aitu no makorwo makirima na no mangikorwo magiteithika gukorwo nginya kuri na andu angi mangihota guteithika na njira ino ya kurima hihi na bwana Gicana niho ngwenda ututaririe hihi mbeu njithi no mahote kuingirira urimi ta uyu na mundu ahote kwiyukiriria na mahote kwenderea gukorwo magiteithia ona magiteithia bururi mbeu njithi no marute wira tiga ni gukua makua ngoro na ihenya na kwitigira uhoro wa capital tari guku ni gukaga andu anake anini na iritu anini makauga no twende kwanjiriria kurima urarima ngakimera ni mukwambiriria kurima no mwambiririe kurima kamugunda kanini okorwo ni greenhouse arenda ri ngamwira akakamwe ngamwitira mundu uria waka greenhouse guku mwakire ka greenhouse kamwe tu kana twiri kamwe hande nyanya na kamwe hande pilipili hoho oguo okorwo arenda kuri manjari aborime mugunda ikemwe kana nuthu ika bora hena mai tondu mai nimo kila kitu niwe onera andu aria mararuta wira hau andu acio othe ni andu anyinyi iritu anyinyi maumaga Kayore Ndandora Ruiru Kibo andu acio othe marokaga wira guku umuthi ngiingira ni twarikia kuona mawira maria mauma kuo ma kuigirira matangi ona ningi ni ndona kwi matangi meru maria mauko ugikigirira hihi no nyende tutaririe ni ki weciria kuongerera na ndakigwa ni urenjete borehole ni ndironire kwajia kugia na challenge ya mai bwana Kimiti tondu ngianjiriria kurima guku kwari na borehole igiri nie na mundu ungi umwe riu ni ndirathire kwa Equity Bank nie ndiramera moke ngistadi wira kirwa 800 matangi macio maragurirwo ciringi 900 na riu nimo mabatio tukimathondeke tuongerere migunda matangi koguo aigithia megwitwa Equity kana muiganania mandeithagia na njira iyo ndamakaira ni manjiguaga investment yaku ti ya ciringi 2 na kwina drip kwina kindu gigwitwo matangi kwina nginya nyumba ici wakite guku kwina nguku kwina greenhouse hihi wigitiritie atia we gutiganiria ati kuthungikigia na mutino ungihitia uke ona kana kugie ruhuho ona kana kugie ona thai to rukiri Nairobi ni kugomagwo gundo yo insure no andu aria ma supportaga metagwo Equity Bank ni ndaregete mbere ku insure tondu ni juga insurance ni ya ngari
kana mwĩrĩ na ndũĩ ũkarwara rĩ na ngari ndũĩ ĩkagĩa na mũtino wa barabara rĩ, Equity magaveire rori ta mwana harĩa magakava medical mũciĩ wakwa ithuothe tũrĩ andũ atandatũ ithuothe twĩ medical cover-inĩ ĩyo. Finally mokire gũkava mũgũnda ũyũ. Insurance cover ya insurance ta mũgũnda-inĩ ta ũyũ nĩ atĩ kũngĩhũrwo ta rĩu nĩ kwĩrĩgĩte kũhũrwo haha nĩ rũhuho rwokire rũnene mũno, ndio kũrĩa rwaumire na rwathũkire indo nyingĩ ona nĩ rwagũithirie itingĩ cia thitima. Ndametire makĩnjĩra hũra mbica ũtũtũmĩre, magĩcoka magĩtũma mũndũ gũkũ wĩtagwo assessor agĩũka akĩ-assess na mũndũ ũmwe wa Equity Center, na within 2 days nĩ mekĩrĩte indo ingĩagũrĩte ciringi 600,000 ndiarĩhire ona 10. Ona nĩ ndahĩa nĩmba nyanya ikĩhĩa nĩmba ĩka 4 na nĩ ndahũrĩte ndawa na ngĩũka ngĩmonia na nĩ marĩ na marĩthiti kũrĩa ndagũrĩte ndawa, nĩ ndahũrĩte ndawa ya mba, koguo magĩũka makĩ-compensate. Bengi ya Equity rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndĩrerahĩra mũno nĩ atĩ ndamakaĩra nĩ manjiguaga na nĩ tũrutanĩtie nao kũraihu, ona nĩ ndĩmainagĩra ndĩkaringithie nĩ gũgũkinyĩra ngita. He karwĩmbo tũinaga atĩ mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ nĩnanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa hĩa. Rĩu handũ harĩa njugaga Equity twambanĩrĩire nao kũraihu na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Rĩu to kĩhinga nĩ kũhĩa kĩrahĩa rĩ, ndĩrenda tũkinyũkie 2-3 tũthi harĩa nyanya cirapakĩrwo ĩtiguo tũkĩrĩkĩrĩrie ho hatirĩ ũndũ ũngĩ twathi gũcokereria rĩu ngatho harĩa rĩu nĩ wambĩrĩirie kĩhinga kĩa arĩ mũkũrinũ nĩ weno rĩu nĩ kũbokera nĩ kũbokera marabokera. Yes. Rĩu nyanya icenjia gũthiĩ ũndũ ũyũ. Very good. Yes. Ndĩrenda gũgũtuga na kanyanya. Yes. We. Yes. Ũkarĩa kanyanya gaka. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ũkanyonia kũrĩa ũrĩmaga kĩmĩtĩ. Haya. Urenda gũkona kũrĩa nĩmaga? Ha, ndigũgũtwara. Rĩu wanĩra nyanya ĩno rĩ ũgacoka. Ũkangwĩre. Nĩ ngoria na andũ a Equity. Oh, very good. Nĩgetha nĩ banjĩkĩre ta ũrĩa magwĩkĩire. Very good. Thengio igũrũ. Asante sana. Thengio na ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ no tugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka maingĩ marĩa twarĩkia gũthoma atĩ we ndũkae gũkorwo kwĩira kana uge atĩ nĩ ngwamĩte atĩ ndahũthĩrire mbeca ciakwa iria ciothe cirarĩ nacio cia capital cirathira. No igua ũrĩa mũrĩmi witũ arĩkirie gũkorwo akĩhũthĩra mbeca ciake gũkorwo agĩthondeka greenhouse. Thutha wa gũthondeka greenhouse mbeca cigĩthira, no ndakuire ngoro athire akĩnyitanĩra hamwe na Equity akĩaria nao akĩhota kwenjerwo maĩ, akĩhota gwetherwo mbegũ, akumanie na hau thoko yake nĩ nenehete, akĩaga ngari ya gũtwara thoko ĩno ngari thutha witũ. Nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩngĩ tũgĩgotia gũcemania mwĩrore-inĩ njũĩ tũgakorwo tũgĩkinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Embu kũndũ gwĩtagwo Kawanjara, nĩgetha tũthiĩ tuone atĩrĩrĩ Kawanjara nakuo Equity nĩ atĩ ĩrĩka. Tũtitinda haha chai na kararare tuge tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi na nĩ makanjĩta kĩmĩti wa gĩtaũ. Ndĩrenda tũikie ici harĩa thĩinĩ tondũ nĩ ciaritũha mũno nĩgetha ndwarĩrwo mwena wa Kiambu kũu nĩkuo ngacirogotera thiĩ ndĩgua mũthuri ita ici aya cigĩrĩre harĩa ciakwa wige mwena ũyũ ake ũrĩa ciandũ rathi nacio we wika hapana wesi utaenda nazo ndokedusi